Atiriri mundu raheana ri aheanaga uria ateithitio ni ngoro ya ni Ngai ngoro kuma ngoro-ini yake na aheanaga nginya haria aiguaga niho utugi wake ugukinya ndungi force mundu kana mutindikiririe utugi wake haria gukinyia mundu uria wonekire agitangira ithe akiguciriria tha nyingi kuma kuri andu which ni njue ni Ngai waheanire favor iyo ni mundu gwitwo Karuma na kungikwa ni kuri thina thiini wa mucii wao ri thina ucio hatiri handu urahusu muheani uria uraheanaga to muheani ndaraheanaga ni tondu wa itha gwetha thayu ku mucii ucio ona kana gwetha urumwe thiini wa mucii ucio utugi uria uratuganagwo nigetha mwanake uyu anyitirirwo na baba wao etherwo njira ya gukorwo akihona ndwaria ithe niwe raguciriirie andu na kwiheana kwa mwanake uyu uhoro wa kunyitirira baba wao ona ari murwaru uguo ndungira mundu utugi haria kukinyia na ndungi force mundu ati tondu nie ndirenda gukuhe kindu njuke ngaro ria muiguithanagia na mucii ucio muikaranagia atia undu uria maikaranagia kwao ucio ti thina wa tiktokers na andu a wendi mwega kana maikaraga na thayu kana maikaraga matari urumwe kana no uraga ku ucio ti thina. The purpose was served. Ogo inegene riri riothe ndirona ri ni inegene ritari na njira na no nyende kuhoya my brother gwitwo Watoro wa Matha Watoro Ngai aguteithie tigana na maundu maingi tigana na maundu matani na njira andu aria marathia guteithania ku matirathia guteithania tondu uria tondu wa muikarire wa mucii ucio asa muikarire wa mucii ucio no to uria Mwathani Jesu atatindire agitwara Petro thukuru akamathomithie asa akori mundu itari thomu akorire andu mari ategia thamaki wira uria Jesu arutire no kumabundithia uhoro wake akimaruta guikara na muikarire wa Ngai na akimonia uhoro wa kuhunjia injiri no ndamatwarire ogwo makorire matai na maratathi ma githomo matigire oro ogwo tondu the purpose yari yo Jesu ekire ona haha Karuma boy purpose irari guteithia mwanake ucio ni tondu wa wiruteri wake uri uronirwo ni andu tathikiriria purpose ndirari muikaranagia atia ti thayo andu marathia gucaria mucii ucio ti urumwe ti uria maikaraga kiu tigio kiraguciriirie andu asa andu ne maracavire the purpose andu magire ni gutio o uguo marekire toto uguo ndiraka kanitha andu a Ngai na no nyende munyitirire ati ndera mundu he ihiga ria gwaka kanitha kana he mahiga thondeke ni wokugura mahiga mothe magwaka nyumba ya Ngai asa ni haria guteithio ndakora ihiga ria ndarugurira uma ciringi 50 wahe igana rimwe ngamenya ni wahe meri na no nyende mundu wothe ungienda twake nyumba ya Ngai hamwe tiga aria marumanaga na aria matendaga we utendaga tiga we thie video-ini wengi mundu ungienda kunyitanira na waki wa nyumba ya Ngai namba yakwa i bio-ini no unjaririe ona no unjaririe inbox haha na ndire ndona ona kana Ngai gwa mundu wanderutira wira-ini wa Ngai Ngai akimutirika maundu ma mangi maragio ni andu guku social media ni mucene no ni hari uma uria wa Ngai ngurekeri na kuga atiriri mundu nderagwo utugi wake kuutwara ku mundu atwaraga utugi wake na agakinyia haria Ngai amuhotithitie kuma ngoro-ini uguo ndeto cia Karuma boy ni tigana nacio aria marateithiriria na aria mekumurugamia ni matwarane nake uria Ngai ekumateithia no mundu atiga kwirwo athie kwa aniko athie gwa cucu athie kwa guka wa guka ucio ti wira wa andu Ngai ndaratumanite uguo uria Ngai aratumanite ni gurekirwo twaririe andu aitu na ndimwendete.